that the poor are so much exposed. Taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ kwa ikundi hamwe na andũ arĩa marutaga mawĩra ma mũingĩ matũũra-inĩ maragomanĩte marĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia wĩra wao hamwe na gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire wĩra ũyũ kũrĩa mendekithĩtie thirikari igĩkeheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mawĩra mao. Morris Muthiga kuma gikundi gĩa St Martin Nyahururu na Kinyua Wachira kuma gikundi kĩa Rush Kenya ire nĩ imwe cia ikundi iria ikoretwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene mwena ũyũ, maugĩte atungati aya no mehokwo nĩ thirikari kũruta mawĩra ngũrani ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra wĩrutĩri wao. So for us, social workers are people who voice the suffering of people around them, people who are aware of the sufferings of people around them. Social workers for us are also educators, you know. They are people who speak with people in vulnerable situations of life. Uhoro wa guteithia mundu kuma kiambiriria nginya muico na makerutira makarutaga wira hamwe na ithi. Uguo muthi tukite tukungũire wira uria makoretwo makiruta, tumacokerie ngatho na turanie twi hamwe ni atia tungika nigetha tukurie uhoro wa gukorwo tugiteithania. Mendekithĩtie mbunge ya gĩbũrũri gwĩka ihenya kũhetũkia ndereti ya kũgitĩra na kũrũmbũiya atungati a mũingĩ nĩguo mahote kũgunĩka kumana na kĩo kĩao. Turie thikari igerie kurora muno masirahi ma mundu ucio na recognize wira ucio na kuuteithia nigetha ona andu aingi metikire guthoma maundu mau na menderee guteithagia andu aria mari na mathina. Kĩgomano gĩkĩ kĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa St Martin kũrĩa kĩrarehete hamwe makĩria ma ikundi 50. Selfishness and greed. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na pia niweze kupata kipande changu.